Mutangathi wa ceceni ya Kameme TV PK Karitei ni ekorete agiukirirwo ni andu thutha muiritu umoretwo Angel Kenya gutariria uria akoretwo akiherithio ni Karitei akienda guteithio kurutithia rwimbo rwake. Angel augite mutangathi uyu akoretwo akimuhenia ni ekumuteithia kuona producer no nginyagia riu ndari amuteithia. Muiritu arauga PK akoretwo akimuhenia athi agakome gwake niguo akorwo akimuteithia. Ni Ndeto ikiri na kiheti mundu gwitwo muiritu to uyu regitwo agitwo Angel Kenya ni gukorwo agikomania na mundu nigetha agikorwo agiona uteithio wa gukorwo akionana na producer na agikorwo akiruta rwimbo rwake. Ni Ndeto ikiko na kieha muno na ni Ndeto ikiko ikigumira airitu aingi muno thini wa bururi wa Kenya eti nigetha ukorwo ugiteithika no nginya ukorwo ugithukoma na mundu mume fulani nigetha agikorwo agiguteithia. Akenya mwana wa comment section makoriro makiugo hena Maria Supergirl akawa girls child kindly leave married people alone and work for what you want. Ena mugo karanja gaikia muho akawa mena PK no ethire ungi ici ciana matua guthukiria mundu ritwama ici ciana matua guthukiria mundu ritwama. Ena Gothard kamandi akawa Karitei we studio futha ena mundu gwitwo GJ mwaka na ndagithie tu arare kai kurara kwina thina na ringi arenda magokira tene marorete ya studio gutana kia muno. Na kairitu kawangi original page akawa kulala kukiulizwa kuna semaje na Teri hujeza kauga that's very wrong, pray to God he'll answer you. Ena mundu gwitwo Susan kuria aikia muho wake akawa ndagithie akome ithe to thiko emwe na Wangari wa Macharia akawa rwimbo ruu rorio roroiga atia. Ena Wambui wa Njihia akauga enake mutumia orio we ekurara ku muiritu athie kurara gwake akauga atia. Ena mundu gwitwo Agnes Ngugi agaikia muho wake na gukorwo kiugo kupenda Zaburi na fame ya haraka producer na igwa makiri aingi arathie gwetha Karitei wake ndaroke studio rucio na rwimbo rwake ndatige wana. Ena DJ Karitei saka rucio ni twarie Ndeto ici. Ena Irene Kariuki aika muho wake ategwitira kauga arenda maroke studio na tene. Ena Tabitasha kwa boya kawa gukoma tikuru tarenge studio gwake na rekorda gotuku muthenya agathie wira muiritu ucio ni agirire ni agirie maithori na athie ku. Na Sami Botop wa JCM TV akauga arahenio ni mwana andu ni matige gwetha maritwa na guthukagiria aria angi. Na Zebed Obed Gai ni wendo akauga ni maheni PK ndangika uguo. Na Favored Ann aikia muho wake na kugo mandiko maugite hoyai na ni mukuheo uguo niguo araikorwo akihoya na kuhoya tikuya. Na Royce Muchaya kwa Karitei nako arauga atia. Na Purity Kenya agaikia muho wake na kugo ndakamake niguo guthiaga lakini pia wewe usinge jipanga sio lazima akusaidie. Na Isula Sanaipe agaikia muho wake na kuga Kasongo anaona meno zetu nadhani tunacheka hajui tumeanika meno ikauke kama hii ekonomi yake. Na Shikogeta akauga togo koro arenda magokira tene batwarane ni undu wa jamu andu mari Ndeto. Na Kate Favor kwa macio ni maheni. Ni Ndeto ikire na kieha muno eti kuona mundu ugwitwo muiritu reto Angel Kenya ni gukorwo akihuthika ni mundu ugwitwo Karitei nigetha agikorwo akionanio ni mundu ugwitwo producer nigetha agikorwo akiruta rwimbo rwake. Katika undu kageni gukorwo gakihanika thiini wa aini aswa aini a rugendo tukorwo tukiaria agikuyu kuria muini gukorwo twika ungikorwo muiritu no nginya akorwo agikomania na mundu rume uria niwe producer kana ni moine na producer nigetha akorwo akirutirwo rwimbo. Katika undu kageni kuona korwo kwina kesi nyingi muno irira kihanana na ici kuona eti muiritu arerwo nigetha gwikire kaundu fulani no nginya nawe witikire gukorwo kionana ki mwiri nani. Koguo ungikorwo Ndeto ino ya Karitei ni ama ni Ndeto turaikomithia na njira nene muno makiria na tukoria mundu gwitwo Angel Kenya akorwo agicaria mbeca na agikorwo agifuata producer aria makiri na wigiririki. Ona kwina nginya ma producer atumia to nginya ukorwo ugithondekerwo rwimbo ni producer mundurume. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ni no nguhe na gitio kinene witikire gukorwo gisubscribe thini wa channel no itu getha tugaikoragwo twikinya rimwe mbere hindi ciothe ria twagikorwo twikirikira mohoro maria maragikorwo makihanika guku thini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro likana gukorwo gisubscribe thini wa channel no itu na ukorwo gitufollow mwena wa TikTok ta Mwangi wa mohoro. Nginya muthenya ungi ni njitikaga wajita Mwangi wa mohoro undu ngurehagira mohoro maria maragikorwo magithie na mbere gukorwo makihanika thini wa bururi witu wa Kenya. Nginya muthenya ungi twirigane.